Etagwo kanywa cui. Ona ho ni na ndagwira kwa inywe mutiendaga mucetho. Ni mucokagira mundu ringi. Nani handu hau. No gucoka. Nyoni handu hau gucokere. Yes. Atiendaga itheru. Etagwo kanywa cui. Atakagi macezo huyu. Yes. Rĩu gĩtuĩka twĩna mũndũ ta ũcio rĩ. Ithe ndũgũkĩona rĩu we. Ũrĩkomaga nuthu quarter. Ũingĩte rĩmwe ũkahingũria rĩmwe. Endi. Nĩ kũrĩ rĩrĩ by the way, ona ta rĩu nĩ kũrĩ andũ oru na no kũrĩ andũ wega. Thĩno tũkoretwo tũhana ũguo. Na nĩ kũrĩ mũndũ ũkĩringanaga ona mũndũ mũru. Ũgĩtuĩka nĩ wakĩringana na mũndũ mũru. Wakĩringana na mũndũ mũru. Maica maku magakorwo me makuhĩ me makunderu maruo na mena kĩhana maithori. Yes. No rĩrĩa ũkĩrĩ na mũndũ mwega rĩ ona nĩ wenjoyaga na maica mangĩka atĩa mangĩtuĩka makundera. You enjoy life. Yes. Mũndũ aigaga rĩaku mũndũ ũtaragũthiriteni mũndũ ũtakũrora gũgakunĩra ritho ndĩ tarunjira ngere gĩkunĩra ritho kamenya he ũndũ mwega akunĩra ritho na kwĩ mũndũ kunagĩra ritho kamenya rĩu Nikile kedeka. Ikaraga akwira murango. Wena keni ninge ni atia deka. Oi, akakwire. Era nithe. Na ndikokoitha eno nithe. Nindagurite ndi mutwa thiete. Tugacerera muthuri ungi murata witu itenda gutengura haha. No ndetukenagio na riu. Twaikara hakeja. Kindu mathaa ma kindu ta twakinyite ku kindu mathaa ma thaa thita. Twaikara hakeja twina muthuri ungi. Na ndimenyaga thino ria guikaraga. Ndimenyaga uria thino ikaraga. Tondu muthuri tutamburite muno. Nginya na guku. Yes. Ne thuri aria metaga maikaraga thi na marigitari. Ukaigua muria ati we uthondekaga atimia kana guthinja uthinjaga. Ero kuina meirio. Era muthuru kata kuate ne heo kimwana ndagitari ucio ri aranyua ki? JD, muredi ate guku. Ni ngirinya. Ne rengerwo. Ne rengerwo. Yes, ni muthuru wa gitio. Ni muthuru wa gitio. Na nyo muramuhe gitio. Yes. Mugacoka mugathie gwake. Mugaikara thi. Mugaikara thi muhurukite hau rungu rwa muti. Mukambia kuria regesa. Thutha ngĩru ta ndagĩka 15 na mũkana ndaumire gũtũgeithia. Ona mwacera. Ona twacera mũkana ndaumire gũtũgeithia. Kĩhĩ gĩgĩũka. Gĩkĩmwĩra baba. Ndĩrona mami ngwĩre maĩ mangĩ mani matherũka. Aure mamenyaga atĩrĩrĩ. Mũndũ wĩna tũnyamũ twake. Yes. Twĩre twake. Ndũĩ rĩu. Tondu ni tucerire ri gathere nayo tondu ndirenda guturugira ri ndia tumeneire kiri ungena mutumia mucere taru ingicera gwaku Saimo Njoke njikare na nyina mburu ndari uka kugeithia hau he gathina twi nake ndatui ni ageniona na tondu na ithuĩ tutiamũĩ taru ingicera gwaku ri gutuike na nyina ngari ndanjũĩ ri na ndanoka kungeithia ri na githĩ na ndu gukuona hena problem nene muno hena thina munene muno muno makiria ne kuu mucii mucokete mukagira mukaigua kĩhĩ gĩake gĩoka kĩrĩa kĩnini gĩgoka gĩgĩkagacoma baba Alai mami arega magi mani matherũka tukĩrorana akwĩkĩrwo ana mwĩtĩria gĩothe ũmwĩre njokeria pia ciakwa tukĩrorana ithuĩ rĩ tondu twaigĩte ngari nja rĩ nja ya ngĩti rĩ tondu twaigĩte ngari nja ya ngĩti rĩ ithuĩ tũtiendire kũmenya kana matigwo makĩũragana no gũkĩra no gũkĩra mũkĩrire mũgĩkũra tondu wa rĩrĩ onokorwo kathe nĩwe ũthongaga ngima rĩ mukaguo ri aigua ageni me hau ni akũhe gĩtĩo kĩa ageni aigua ageni me hau ri ndĩkĩona aigua mũndũ akiuga atĩ o hĩndĩ ĩrĩa waringire buremu yakwa no gĩthiĩ no ndaũrĩa ndarĩkirie nawe ũgĩthikĩrĩria kanyua cui hĩndĩ ĩyo nĩguo kũmenya na he rwĩmbo rũngĩ rwainĩtwo nĩ Mĩrũgĩ Diceni rwĩtagwo kũgũrũ kũgondoku wanyita yes mũtumia akainũka mũcerere
oya kamuri ate muri biruge kamuri ate wasere ro guoko na kamutumia kamuri okwenda gajere ro amanya gwira ujiru ro oragia atiriri akari kamuri muri yes akore oguo nigetha riri we murano tondu ithiro idikire na andu oru imwathani atiriri kwe maundu mangi baithe tariu kwe maundu tangiamba murume guo ona agikorwa ara ireja ona kungikorwa ekiti atia ona kungikorwa ara ireja ri na mutiukaniri ugu ati no kurara ara ireja no mutire muravurugana ri kwe maundu tangimwika mbere ya andu tariu kumwira thonge ngima mbere aratake na mundu ucio ni mundu igua akiragia nginya zimamani akiragia marigitari na mawakiri we ndeno uguria tiriri we thomeire wakiri wothe general kana ni specialized kana weria ndu tukire na natakwa mawakiri ya migunda na acio matire wira unge marutaga we tondu atura wakiri wa muthemba gani akiuga ni duta conveyance onyuaga ki ya Jameson no goke wega tia konyuga yo muthuri to waiga wakirire ywa kindu kiega heyo henesi gogo mwendagia atia agirikenda iwa agirikenda acha reka jamukaria gago swipe gago ikia kadina gogo thutha gago swipe kenda akiwa ule kama enteri henesi mukichomo kau mukahuthira ngiri ciake 22 22,000 yes mukacoka mukainuka mukathie gwake mumucereire na ikona no akuwa mukuya kama kindu no mukuire kaja mukega ka muthuri kamatero ni uri agikoretwo agiguteithitie miaka mingi no ro kimwete gitio athiriri ukaigua athiriri kihe giake giukite yes kiroka giki gagacecoma tondu no kuma nyumba ni gatina agire gatina na kanyeki ni kihandite kanyeki nja ni nage kira kundu kwa bata gwika ati kwa guthambira bata gwithambira na agire giya na mundu wa wira yes inde ori unake mukara mucuthia ri okuria ngoroba iguru akaharuruka akaigira maeriko yes aketa kihi giake Gabrieli oka enda uambie baba yako maji iko tayari maji iko tayari akikite shoka akikuire baba abai amyajira kura mai mangi mane matheruku athiriri igioka wakukata nyone kaundu kana we ko nimukagu yes nyone kaundu we ko nie menye riu we no atwigire mutumia ongi na ukoragia ati mundu ciaga twaga kunyuithania nake niki ndaikaraga metha-ini ya thuri thiko ici niki mundu ucio no riu ukarigagwo niki njikaga agwathire atia kumbe he kaundu ndonire ngiona we no atwikire mutumia we watwikire mutumia mutumia akuria he andu hau akanyone akihacokera ideri abore dele asante sana etagwo DK wa Maria yes ate mundu akainuka mukaria muriki koinuka tene ri endi tikuo kuga atene te muthingu muno muko guthinga ikwandu magana gatha mugwanja mathaa marajienderea kwina nyamu ino itagwo ri lunch time hour no ikanitha ni choka na kira lunch hour gukuta matauni-ini yes gwitu mundu na tukoragwo waganu-ini tukware kuinuka thaa kenda cio tukuri yes tikuga murume gwe ni muru acha na kuinuka 11 ri tikuga ati ni uri mwega acha uchoka kumaka muno ukaribwo nginya yani unapigwa na butwa yes yani it is the betrayal
ĩrĩa ĩtagwo Atmost ũrigĩtwo atĩ mũthuri waku akoragwo 11 nyũmba ũgacoka ũkaigua atĩ kwĩna kũndũ ende arĩ mũtumia ũngĩ handũ ũkarigwo monanaga rĩ ona arutaga taimu kũ no ranjawa amũkomboreire ngara atigacuria kagoti wabici reke ngwĩre gũtikoragwo na kĩndũ gĩkoragwo gĩkĩruta kĩndũ gĩtagwo betrayal nĩguo betrayal ndio kana ũthomete kabuku getagwo Betrayal in the City yes betrayal ti kĩndũ kĩega kata na ndũĩ andũ mabitĩrĩanaga ũkabitĩrĩ trust ũkabitĩrĩ kĩndũ gĩtagwo love yani ũhoro ũcio tu wakwagĩra kĩene maũndũ macio na ũgakoraga atĩ mũndũ ũcio nginya hau mwakinyania nake rĩ ndũrona tarĩ mũndũ nĩguo ũkabitĩrĩ nginya kĩndũ gĩtagwo hope mũndũ ũrarĩ na kũgwa handũ akororete igũrũ na akona hatirĩ ũndũ ũngĩ we nĩwe ũteithio wake ũgacoka ũgatuĩka atĩ nĩwamĩbitĩrĩ thutha wa kũmwĩrĩra maũndũ maingĩ maũndũ macio na nĩ maturaga andũ mũno nĩguo by the way nĩ maturaga andũ mũno makĩria even love itself betrayal ya love nĩ turaga andũ mũno mĩena yerĩ either we wabitire mũtumia waku kana we wabitire mũthuri waku by the way is very very painful mũndũ ũcio nĩ wamũkunyanĩra mũndũ ũcio by the way kĩrĩa weka nĩ wamwagira kĩene ino ũrĩa aragwĩtĩkĩtie na ũrĩa arakũĩ akagarũrũka na akona mbica ĩngĩ yaku in fact thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro katarĩ nĩ harĩ gathuri twathomete ũhoro wakwa hĩndĩ ĩmwe tene mũno getagwo Ahithofeli na gũtuĩkaga Ahithofeli rĩ arĩ David's counsel David counsel nĩ kuga atĩa nĩ wakiri wa David mũtari nĩwe by the way maũndũ mothe David yokerwo kaũndũ rĩ ona president Uhuru Kenyatta nĩ arĩ counsel andũ arĩa atĩ maũndũ marĩa mothe araigua na gũkũ from here and there no nginya ete andũ acio nĩgetha maikare thĩ okorwo nĩ maũndũ ma ngirigaca nĩ arĩ counsel okorwo nĩ maũndũ ma kĩrĩa ena counsel ũguo rĩu kĩũndũ kĩa mũthemba ũcio nginya kũrani thirikari tondũ angĩhota kũmĩrania wika rĩu gũtuĩkaga atĩrĩrĩ kĩrĩra kĩrĩa kĩaheanagwo nĩ Ahithofeli rĩ in fact kĩonekaga ta kiumĩte yani kĩonekaga yani gĩetĩkĩtio tondũ gĩetĩkĩtio kĩonekaga ta kiumĩte kwĩ Ngai we mwene no anyita it was not of his own thinking yani gwatuĩkaga it is information from God himself koguo nĩ marĩ ndũgũ ya hakuhĩ mũno na mũndũ wetagwo David gathuri kau getagwo Ahithofeli ũgĩthoma gĩkĩrĩkanĩro kũu gatagatĩ-inĩ rĩ ũkoraga hĩndĩ ĩmwe hĩndĩ ĩrĩa ndakwĩrĩte Abisalomu arĩ mũriũ ũrĩa wa Daudi hĩndĩ ĩrĩa ndire kuoya wathani rĩ tondũ arũgamaga kĩhingo-inĩ rĩ mũndũ wothe woka kuona ithe rĩ akĩmwĩra kaũndũ kau no tũtatue by the way agĩtuĩka very popular aikaraga gate-inĩ hĩndĩ ĩyo ithe nake kĩrĩ kũrĩa Paris thĩinĩ we aikaraga hau gate-inĩ anybody who comes akamũria thĩna waku nĩkĩ akĩmũhe thĩna wake ciro ciagatua hau nĩ mũndũ agakĩaga itoka cia mũgũnda akwa nĩarathamirie ciro ciagatua hau he mũndũ by the way mbũri yakwa araire arathĩnja ciro ciagatua he became so popular na ithe ndaramenya ndũ ithe akĩrĩa kũrĩa thingira wa iregi ithe aramenya ũrĩa kũrathiĩ gathuri kau hĩndĩ ĩrĩa geciririe kana mwanake ũcio nĩeciririe agarũre thirikari ya ithe tondũ nĩecirie kũgarũra thirikari ya ithe rĩ mũndũ wa mbere kũmũtara arĩ mũndũ wetagwo Ahithofeli that is the Bible second Samuel ndio nĩ nakũ no nĩ njũĩ nĩ kĩndũ ta kĩu ũguo I think na kũu ũguo ma chapter 11 ma chapter 10 na kũu wanyita mũndũ wa mbere kũmũtara arĩ Ahithofeli ũreciria rĩu arĩ mũtarani ũrenda kwĩra kĩrĩra gĩake angĩakũheire kĩrĩra gĩake tu waigua atakiumĩte kwĩ Ngai mwene ũcio nĩ Ngai mwene waria tondũ gũtirĩ ũndũ anerana wĩkwo ũkaga kũhinga na gũtiacokagwo rivathi wanyita rĩu hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩkire atĩ Abisalomu nĩanyita mũndũ wetagwo Ahithofeli rĩ David no kũrorire tondũ nĩamenyire akĩrĩa akiuga Ngai atĩ mũriũ wakwa aratarwo nũ aratarwo nũ you see no rĩu rĩ kĩũria kĩnene nĩ atĩ gĩkoragwo kĩatĩrĩrĩ Ahithofeli rĩ mũtarani mũnene wa Daudi a close friend of David gwakinyire atĩ agĩtuĩka atĩ hĩndĩ ĩno David arenda kũrutwo gĩtĩ-inĩ nĩwe ũratarana ũrĩa gwĩkwo tondũ gathuri kau nĩko gataria Abisalomu kakĩmwĩra ũngĩenda thoguo kũmũnyarira biũ rĩ nona thuria ciake cige handũ hema igũrũ harĩa igũrũ thuria ĩni na atumia yake othe kamaiga harĩa igũrũ toka wĩte andũ othe Israeli ĩni tenda kitendo cha ngono na wao nchi nzima ikiona kauli kwa keri Abisalomu Daudi akĩmenya Daudi nĩ kũrorire rĩrĩa aiguire Abisalomu aratarwo nũ akiuma gĩtĩ-inĩ athire ta ngari njerũ
Foturo gutuma andu metha gwa Zadoku na gathuri kage itarari kana geta gwa Ngahija Ngau nigetha mathie makamenyera gucoka guikare wanyita no ugiuria kire getumite mundu niko igwa ndakwira uhoro wa bitireo kire getumite mundu witagwo Ahithofeli na atuire ari mutari wa Daudi mundu very close to him nita mundu witagwo Kizza Besigye mundu ucio ni wari a very close friend wa mundu witagwo Museveni ni wari nginya ndagitari wake thaisi never koragwo the main opposition kuri Uganda why it is betrayal of trust atikoragwo kindu kenge ukithoma thoma kirikaniro inderi ni ukuigua ria Daudi akire Daudi akite ugo nigetha mahitarie na Ahithofeli na Ahithofeli na mwirire akambata nyumba-ini yake iguru wanyita idimwe akuite riri giciria akuite bakuri ya matunda metha watheja mwiro tuthia tukagura mariko ino bakuri ya matunda matukanite pudding na pudding na tuthi piki akambata korofa iguru Daudi abeta korofa iguru ri aikia ritho riake tondu ni ari ya matunda muno na karati ri akona muhikia githamba kuri aro wanyita akona ki muhikia githamba agita mundu Rudia Nona madam Wiria ore hana the discreet ndita zile kuindika na ore mundu wa mundu ojo no wa mundu ucio akimuratirira akathie katueria agethia agetueria wanyita athire yuka na information akimura mutumia ucio etagwo Ng'ania Bathsheba wanyita na ni mwana wa Ng'ania na ni muthuri wa Ng'ania ni mutumia wa Ng'ania ni mutumia wa Ng'ania na Uria ri wanyita Uria nake ri etaga Ahithofeli mama na gwendani mundu gwitwa David ni ro mundu macio mothe no alirikana Muchongo wenyewe Muchongo ya ule mwanadada kipusa amechongwa kachongeka ndio kidosho akona macho gorori na nywele ya kumira miloka imetembea mpaka kule kwa mgongo Maupe pepe na butu itari cia kuongerero na choronda ihu ndio kwatumia beto butu tukue muno butu da yuri tuga muno kwire Roigwa mundu gwithwo le nero akirwo mumenye atiriri muthuri wa mutumia uyu ri etaga Ahithofeli ke mama gwithia kindu takiwa mwitaga mama anyita koguo ni bareci iriku icio imwe Daudi nake nekwira Ahithofeli kana thia muria atiriri hau atia hari ndari kuria iguru kiria pudding ndirona pudding yake kuria kiana amwirire betrayal of trust betrayal of trust no ke uri akire tondu kuma hau ri no gukionga niguo thutho cia icoka kiuria githia au Uria na githia kwiretaga uyu nkugo mari hamwe ni ndira imwe ni bari imwe no ane amuragithia we kona we onawe no we ri mundu ucio no umwende ringi aca mundu weka giko ta kiu kwanza aba athararica mutumia wa mundu wi muoyo amuthambia acoka oka oragithia muthuri uyu wanyita no mukoro mwe friends nake aca riu ndi abara yaniriirwo ri gathuri kau gathire he Absalom maicia iguru tenda na dhambi atu wote wakikuangalia katareke ngwire andu aingi wiguaga maringeirwo gate-ini mundu agakua na ndari kindu kioywo andu aingi wiguaga by the way mahitwo na guku barabara manyitwo na mundu akaga forever na akaga gwatuika ati ndona kire ona kimba giake gitionekire gutire kimba giake gitire kioneka etagwo betrayal of trust atikoragwo kindu kingi twahura ndiru nawe wacoka wanjikona wanyita twathaka muthako nawe wacoka wahiuria is as simple as that betrayal of trust atikoragwo kindu kingi tondu mundu gwitwo Ahithofeli ndigwiciria neciritie ati Daudi no weke uguo aca ari muthamaki muthamaki aragwo ni wamenya riu akirina ni muthamaki na atumia ingi na tena Uria ari mutongoria mbuto-ini yake no na ko gathuri kau ri nikamenyerete kuoya atumia ene Uria Daudi nake wete nginya mutumia wa mundu gwitwo ria
O wita kwa Abigail. No ucio nake gaturi gakiaritie o karu. Ona kari au athuri karu man. Atakio toki yake agathambirie. Cue mundu mwaganu. Gwire. Nabali re. Nabali akuora oguo ri. Daudi ari murango-ini. Akiuria Abigail ati nikakua. Okamaito. Oria nguko ya marenge kana oria ya marigo. Daudi ari au.